Uyu ni urimi wa muhia mugunda-ini umwe itura ria Ruviro wodi-ini ya Kakuzi Mitumbiri mwena wa Gatanga Murang'a, kuria maraturite na gitango kia urimi wa mbembe na mboco iria irathararagio ni riua rinene riria riaraga gukurikaga muoti. Indi riu arimi aya nangi kuma Gaturi, Mbiri, Kamahuha, Ngenda Icagaki, Makuyu, Ithanga na Kimorori Wempa metereire kugetha muhia uria marimite gwa kahinda ka mieri 3 na ni matanyite ni makugunika na ngirimiti iria ikanirirwo ya kugura muhia uyu. Sorghum kana muhia ni witiragia riua na riu tugakiona no wike wega guku mwena wa Kianda Murang'a kuria mbura gutakona mbura ya kuigana. Koguo kambuni ni tuheanaga contracts kana ni twandekanagira ngirimiti na wakulima, kumaanisha mkulima akihanda muhia ni akorwo akimenya kuria thoko iri na ginya uhoro wa bei ni twikirite bei contract ini ciringi 48 kilo imwe. Koguo ni kuonania urimi wa muhia wina uguni munene muno na ni uguteithiriria gukiria itura riri mwena-ini wigie ta mathomo, mwena wigie guthondeka mawira manake aitu. Kinyanjui wa Mwangi ni muikariri giti wa arimi a muhia guku Murang'a akiuga urimi uyu ni warahurite matura maya na njira nyingi, kuona maraturite matari na ugitiri wa irio kumana na riua. Ni atucokete agatuongerera urimi ungi wa muhia tondu maembe no mieri 2 Januari na February magathira. Koguo urimi wa muhia uthiaga mieri 3 na tondu na kuria rugongo ni mahetwo iria na iria rithiaga throughout the year. Ithui mwena wa Kianda arona wega ni ambiririe horo wa muhia. Arimi aya maugite uiguano wao na thirikari ya kaunti ni umateithitie gwitiria moritu ma hathara ya urimi, amu riu ni mariheagwo thairira ya magetha ma muhia na maembe maria makuraga muno kundu guku. I'm benefiting a lot from the mango farming. I'm also now in for sorghum and I believe I'm going to benefit more, both chakula kwa nyumba na kuuza. Kuringana na Minister wa wonjoria kaunti-ini ya Murang'a Kimani wa Mugo, urimi uyu ni uguteithia arimi amu mugunda wa eka imwe ni urarehera murimi 40,000 o mweri cia urimi wa muhia. Ungihanda eka ngima ya muhia uyu, eka iyo ikubatara kilo 4 na thiini wa kilo 4 ni ukuhota kugetha ngonia 7 guthii kindu ta ngonia 10 na wagetha ungihora maita ciringi 48 ugure maita na 90 kg ngonia ya 90 kilograms ni ukona murimi ucio thiini wa eka imwe ni ukorwo akiona kindu ta 40,000 o mweri. Kaunti ya Murang'a riu iri na arimi makiria ya 2,000 aria mararima muhia. Arimi aya magitanywo kuongerereka una makiria, kuona thirikari ya kaunti ni iramahura njeki na mbeca cia thairira. Una makirutaga wira murito wa kurira nyoni, arimi guku itura ria Rubiri mwena wa Kakuzi Mitumbiri ni macenjeirio miturire yao ni mumera uyu wa muhia, kuona ni witikirite gukura guku na maraturago na mbembe na mboco iria itaretikagira gukura ni wagi wa mbura. Wakiigua kamuhua ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigimagoro. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.